Wagatatu ga kiumia giki igoti niriaheyanire mwerekera wa kurugamio gwa ithurano iria irathii na mbere cia gucagura arugamiri a ithe cia Macani ona gutuika minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i mwena-ini wake akenyitia murugamo wake na kuga gutire kindu gikugiriria ithurano ici itikahanike. Na gukiri uguo arimi a Macani maugite hari bata thirikari yathikire mwerekera wa igoti otoria etikirie mwerekera wario hindi ya ithurano cia mwaka wa 2017 ira maumira ma githurano gia president mateaneirio na gucungiriria uikia wa kura ringi giturwa-ini giki. Action tukanto guta directors othe aitu ni tukwaga ki director urgionereria ya nginjira tumarutaga na rotation ya 2 years nigetha tukagia na change ete guthukia factory. But right now the government ikaigirira ikagiria amo marugame makamanya court order aria angi magathi elections mari directors mutiga factory ina director ero mataramenya ni atia mareka meguthukia the already worsening action ciekwo kuringana na constitution ni kuri kwa bururi na turumire igoti oria thirikari anarumirira igoti onaria presidential election yatukira nullified. Arimi aya maugite ona gutuika thirikari yari na muoroto mwega wa guteithia arimi kugia na mbeca mawatho maya meru ma uramati wa Macani ni mahuthiritwo ni andu ciumbe kwimathira ituro utongoria-ini wa Macani. Ariragira change just for the sake of change. Turariragira change for the better. Motivu itu ari tuthondeke mawatho macio ma president marutithio wira na nigetha muthirimi wa Macani atuika wa kuunika. Riu gwathio maundu maria mathire kureho ni andu aria mathire magicamania na minister mamuheire ndeto iria atari cio twendaga tondu maundu maria mendaga o enyewe matuike a kugunika. Riu arimi a maugite mari na guoya munene urimi wa Macani waya kwaguka ta urimi wa kahua hamakihinyiria kuga mari ona mwihoko wa ruhonge rwa KTDA ndwa kilo makiria ma 60 na dinari thurano icio na ndingithie tondu thirikari ri handirona uri renda gwikari irenda kuguithia industry ino ya Macani mbere paire ni yaguire kahua ni kaguire cotton ni yaguire all other industries gutire irutaga wira Kenya tiga industry ya Macani iyo no irutaga wira Kenya ningi ona thirikari yako ikindeithia korwo irathie keheria magoti mara igirire mundu wa Macani. Arimi aya maugite angikorwo kuri na atongoria mahuthirite mbeca cia murimi uru mathuthuria kuona thirikari nayo iri na uhoti wa gwika uu no ti kuhura ruhonge ruria rukoretwo rukiramata Macani guku bururi-ini. Nuko njira njuke thie jike ithurano ri kana kunjira KTDA ni nana mbeca ciakwa ri who has powers cia kunyita mundu rora the cartels they talk about who has the powers ithe ti thirikari ni ngithi kunyita KTDA ati nararia mbeca cia murimi. So we expect the government to up their games, you know, no tiguka guturuithania guku na KTDA magitura kwina cartel o toria tukigua ati thiini wa bururi ati mundu ria ni iyaga no tuturagwo ni iyaga ndanyitagwo wanja ni iyaga ni nguthu kumunyita. Na ndeto cia Kenya haha arimi riu marenda ithurano iria ikoretwo ikihanika na itanyitwo guthii na mbere gutianirio na mitaratara miega kwarirwo niguo murimi wothe aheo kanya ga gucagura mutongoria uria akwenda. No riu ri andu atwambeheria ri na tutinerwo uyu ekiriona uyu warire riu ri ingihoya riri both parties, the government and the management ya KTDA tondu ni hari act iria KTDA irutaga wira nayo maunanire njung'wa mambe mara watho wa igoti kwambia urumirirwo na tugie na proper elections. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Icugu.